one twacokereria reke ona guku gwa Twitter no ndona Irungu wa high tech Joe Modia I thank God Jogona kadeno itagwo I thank God Jogona ni endetwo muno ni karo wa nyina wa Mbeci ni nyona akidirikania horo wa semester twatumwo na ungi itagwo Pastor Zack Maina na ungi na Githua wa Koine othe marori horo wa handshake. In fact redo marauga ati handshake no riu niko kanya karia kega muno kanini kega gagutanuko kahora ta bururi twiroreire tondu andu othe makiri metha-ini magairwo o mundu kanyamu ta riu ni kurerikana ati hihi kiume gigiukite Kalonzo Musyoka hota gukorwo kiheo gaturwa na ndiramenya niki ni hatwateire bugi ya gitereire muriha ati ithui Kenya twendaga riria kwina inegene na ni mahitia gukorwo ati hingo ciothe tureciria ati bururi ni mwega agikorwo kuri mundu ranegena haha mwena uri ungi na niho ngwire example ndakwira ati riria wathie na njari bururi wa na wathie mabururi ma na njari hingo niro mundu akoragwo akimenya fiu ati ndeto imwe ciaragio ni andu guku tarijo ndeto icio cia Eurobond riria bururi wa Kenya wathire gukomba na ti mundu wothe ukombagirwo na ungitwika ati ni ugukomberwo na nduri mundu urihaga mbeca ciaku mundu arihaga na interest rate nene muno. Kenya yaheirwo mbeca icio na interest rate nini muno riria gitonga na andu aria marahethi kuhenania ati mbeca icio tiahuthirirwo wega ri ni kuonania ati riu ni guthukiriria twathukiriria rating ya Kenya gitonga uyu ri eciragia ati tondu mbeca ni cia kombo na kuria 270 billion iguka cikiritwo marori lori cikirwo hare Uhuru Park ihurwo bica ndora mbeca ona iri gukombwo ri tiguka ciukaga physically yete ikuo ni na ndege ile wo guku ni risa thihorera reke tuguteithie ure guthiaga tondu riria mbeca cia mwaheo mbeca ri mbeca cia Kenya itaragwo na mbeca iria citagwo na hard currency na hard currency ri ni ta kindu gigwitwo dollar riria ciathie ire dollar ri Kenya nayo ikarekererio ihuthire mbeca ni okire no riu mweciragia ati mbeca icio ciokire let me tell you reke tu na kirerimbe tu fataire gukoragwo ha tukihe andu ndeto cia ma riria mbeca cia twika ati ni twaheo mbeca ri ti mbeca cikagirwo ndege na gicungwa niwe uguo ti mbeca cikagirwo ndege ni tukoragwo nginya na reserve nikendia horera ni tukoragwo nginya na reserve tondu reserve cia mbeca cia Kenya itikoragwo peke yake ni ikoragwo nginya nanja mukahuthira the equivalence. Let me tell you horera the point ire gwendaga kurikia ni atiriri gitonga uyu ri eciragia ati ni mbeca ikurehwo haha tuonio ndege ati ni yakinya ikinyite na mbeca ndari public accounts committee na nitwekire audit ya mbeca icio na mbeca icio ikioneka mbeca icio ni ciekire ati ha ni ciokire horera public accounts committee ona ndiciagwo ne Jubilee ndiciagwo ne opposition so the long and short of it exactly the long and short of it ke mundu mwari nigera tuiguithania cia Eurobond ngugaga uhoro wa ndeto imwe negative twaragia guku iriaga na kuria nja igathie guthukiria bururi wa Kenya. The point ira turauga ni atiriri riria kwagia thayu bururi-ini ri riria andu marutithania wira wega ri ni wega kuri bururi na tikuga ati riria andu maranegenania nirio wira ureka atia urarutwo na nikio ndauga riria twa na thirikari ya coalition at least for that period ya miaka 4 ni kuonekire development nene muno yonekire bururi wa Kenya ti undu muru gukorwo ati ithuothe turaria na mwari oki umwe githurano ni gigoka na kiu gitigakiria mundu agikorwo mundu nenda kurugama mwena uri ungiri ni arugame no kahinda gaka between now na nigo president aratwira president no wari wa mbere ti Raila wathire kuri president it is a president waririe na Raila akimwira ni ndirenda tuikare thi magikara thi na makiaria na riu ndeto icio igituika infections to everybody no ikare ukimenyaga hari kaundu ugire ga suspicion nimwe riria kaundu keru rareheri ona riria kwari na ngari cia kaburaita ri kwarehwo ngari cietagwo EFI ri andu maugaga ngari ici cia EFI ni njega kana ti njega tondu andu nimwe mundu hari arugamirite ri ni eciragia ati hau niho ki hega but with the time ri maundu ni mathia makiagiraga na hagakorwo is na maundu ni mega kaburaita kau karini kegarari horo wako ri no igwa gukirwo ati ngari na ingeria heho githe tiguo negucire mauti ni gire na overflow no taru ungithikiririe no rorere kaingi na kaingiriria maundu maingi maumbuka megie ungumania uria uhami wa indo cia muingi maraumanaga kaingi na kaingi ukaigwa murungamo kuma mwena wa mung'ethaniro riu tha ici mugambo ucio gutire na kaingi ungerora taru bunge uria iri tha ici bunge no ya Kenya ri
iri na abunge aingĩ kuma Jubilee na ti kaingĩ na kaingĩ magĩaga na ũhoro ũcio kana ũcamba wa gũ criticize thirikari oro ĩyo. Rĩu kengwĩra kaburĩte gaka kena overflow na kaburĩte nĩ kagĩte maguti na nĩkĩo ũrona rĩu andũ aya me thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo morning mood andũ maracakaya especially Mheshimiwa Icũng'wa tondũ rĩu nĩ ũraigua matukũ maya acokete gũthiaga kanitha ndarathi tanga tondũ nĩ kũmũni maramũni ngenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe bũrũri ũtena strong opposition nĩ kũrĩ mbeca cia bũrũri nĩ kũrĩ okorwo ikĩrĩo kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga tumĩte nĩ tũthĩrĩthagia ngũkũ na rĩmwe hũngũ nĩ ciũkaga kũrĩa tũciĩtaga rwĩgĩ nĩ rũkaga rwĩgĩ rũngĩ ũkorwo endaga kugĩrĩrio nĩgetha rũtikare tũcui ũngĩaga kugĩrĩria rwĩgĩ rũu no nginya rũrĩe tũcui rĩu gũkũ nĩ gũkĩte rwĩgĩ rwa igũrũ hũngũ cia igũrũ no tũcui tũrare tondũ gũtirĩ mũndũ ũratugĩrĩria na ũngĩcoka gũcũthĩrĩria history ya bũrũri ũyũ from 1992 1997 to 2002 kwĩna kaũndũ gekĩkire rĩrĩa twetĩkĩire gũthondeka minimum reforms tũgĩcenjia katiba section 2A tũgĩkĩra opposition tũgĩcoka tũgĩcenjia katiba rĩngĩ tũkĩintroduce maũndũ ma IPPG nĩ twakirĩtire kĩndũ gĩtagwa strong opposition in parliament ĩrĩa yabotaga gũ-check on the government tondũ thirikari yo nyene ĩtingĩbota kwĩrora no nginya ĩrorwo nĩ mũndũ ũte thĩinĩ wa thirikari na ũrĩa opposition yathondekwo thĩinĩ wa parliament nĩ ma-constitutaga even a shadow cabinet nĩ tũkũrikana shadow cabinet ya prepairwo nĩ mũndũ wetagwa Mũgathe Kĩbaki shadow cabinet ũcio nĩ amũbotirie gũ-transit into a presidency 2002 nĩkĩ nĩ ũndũ nĩ ambarĩrĩtio nĩ parliament ĩrĩa yarĩ ku agakirĩtwo na alternative government rĩu thirikari twĩ nayo mũthĩ kana parliament ĩrĩa twĩ nayo mũthĩ ĩtĩrabeana space ya gũ-create an alternative government in parliament remember alternative government thĩinĩ wa parliament ĩkoragwo ya ku-enhance accountability ĩkoragwo ya ku-enhance transparency na oversight mũndũ we mwene ndangĩbota kwĩrora ona ndĩ na kanyamũ na gũkũ thutha no njĩre atĩrĩ na wakiri nĩ kwenda wĩrore wĩna kanyamũ kena gũkũ thutha aya matingĩbota kwĩrora nĩ ũndũ wa concept ĩrĩa introduce nĩ mũndũ gwĩtwo Mũtahi Ngũnyi trial of numbers na mangĩthi kwĩrora o ene rĩ mũndũ atwaragwo thĩinĩ wa disciplinary committee ya kĩama kĩao kĩa Jubilee kana kĩama kĩa ODM ũkerwo we nĩ ũrabũra thirikari no gatuĩka isolated thĩinĩ wa andũ arĩa mangĩ rĩu ũngĩcotheria Mheshimiwa Wambũgũ Ngunjiri ena thĩna mũingĩ mũno isolated these other members of parliament nĩkĩ nĩ ũndũ we ndararia mũgambo ũrĩa Jubilee mararia ũrĩa wa mabeni marĩa mararia ũhoro wao ndena ideology ya transition ya 2022 we arũgamĩrĩte andũ make ma kũndũ gwĩtagwa Nyeri constituency rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ handshake ĩno nginya tũbe opportunity ya kũreview nginya ũrĩa tũra constitute parliament itũ nĩgetha tũbote kũgĩa na strong opposition nĩgetha rwĩgĩ rũkĩrĩa njui rũkabota kũgĩa mũndũ ũrarugĩrĩria na nĩho ngwendaga gũka harĩwe chairman wa budget Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa tondũ tarĩu ũngĩrora maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa indo cia mũingĩ-rĩ bunge ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene mũno wa kũmenya mbeca iria cigĩtwo ministry na nĩ ciahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire bunge ya senate nayo ĩkaruta wĩra wa kũrora mbeca iria citwarĩtwo thĩinĩ wa county government no kaingĩ na kaingĩ-rĩ nĩ ta mũgambo ũcio ũrorĩra thĩinĩ wa ũteti Gacurio njĩtĩkĩrie no ageithio nĩ kana karetwo Cyprian Maina na Mĩrĩ Mũthoni kuma Othaya Gacami nĩ mamũgeithia mũno kĩrĩrĩmbĩ nĩ twana ndĩratũmĩrwo message haha nĩ twana twa Othaya Gacami mafans mainoro na nĩ tauga no wega ũgakiraga ũkonia ciana mĩtugo ya kũdebate wa mbere rĩ Gacuri nĩ ngwĩrire ũhoro wa maturity ya democracy ti ũndũ wĩkĩkaga o rĩmwe wona democracy ya America ĩrĩ harĩa ĩrĩ ũmũthĩ ti democracy ya mĩaka 50 teno itũ nĩ democracy ya makĩria ma mĩaka 200 koguo makinya marĩa tũrakinyũkia rĩ nĩ ti moru na ndakwĩra korwo no tũkinyie democracy itũ kĩwango kĩu atĩ tweka ithurano toguo twerorera mũbira wa rugby atĩ timu ya Samurai ona athaki erĩ nĩ ya Kenya Wanjara na Otieno acio angĩ athũngũ na angĩ akuma bũrũri mangĩ mathaka na timu itũ na macinda mageithania na arĩa mahota na mekuma hau mendũ gũtirĩ ũkorwo ngĩmetere series ĩyo ĩngĩ atĩ gĩthurano gĩathirarĩ tũgacoka kwĩona ta Kenya na ta bũrũri ũmwe nĩgetha tũhe Mũkenya nafasi ona mĩaka ĩno 5 rĩ arore arĩa mararuta wĩra wa thirikari makĩũruta noguo nĩguo ona watura rĩo ũratura atĩ deputy president nĩ athiũrũrũka agĩkaga maũndũ ma maendeleo marĩa gwĩka rĩ nĩ maturwo no ũcio nĩguo wĩra ũrĩa athurĩirwo na ithuĩ athure rĩ tũtikwaga gũthiĩ kũrĩa tũgũthiĩ na gwĩka maũndũ marĩa tũgwĩka nĩgetha mĩaka ĩgĩthira 5 rĩ tukonania report form kwĩ Mũkenya atĩ twaugire tũgwĩkĩra thitima tũgwaka bara ici tũgwaka ciwa ici
tugwikira mai haha ni mekikite na we opposition ri na ni kyo njugire tragedy ni tungi kuate handshake ni aguka kunufaisha andu kibinafsi iteanerie bururi hau no ikorwo a tragedy kwi bururi uyu no tungioya handshake ino ejira emwe ya kumachua democracy itu ni njira ni emwe yagireire muno kire mutino ria tugukorwo naguo ri ni atongoria a opposition ri hau uyu kugaga ha kuhurwo ngundi ndai na ndio aregire gutwira Kalonzo akorwo ni ngundi arahurwo ndari ucio ngi ahuritwo ciako to nginya ikorwo ahuritwo cia ndakinya mahuri thiini na tungigera njira iyo ri hau niho tungikorwo tukinina opposition na opposition ndagire gukorwo igithira yagireire ona kwehana handshake ri ikorwo ikionia Kenya ati ni alternative government na kuonania mwe alternative government ti maandamano ti bara na ti rumi ni kugaga policy ino ya thirikari ya Jubilee ya Big Four ri ino ya food security ri ino ya manufacturing ri tiyo yagireire neno ege yagireire kana ino mureka ya manufacturing ri mwagirire ni gwika u uguo niguo tungimachua democracy itu na ko twakinyia siasa citu hau gacuriri no tutige kurania ciuria icio turorania atiriri handshake ino ri ni roka ehithiire na kyo ngwirire angikorwo ya expandwo ni eheria suspicions ndio ne kugate na gikuyo suspicion gwikuanira ri in fact yagerire ko devolve riu kuma hari iguru ithie mashinani yuke mashinani kwi muingi wa kawaida atiriri gitonga tariu he mundu witagwo Njamba wa Makutano araiga atiriri atongoria othe makigia na handshake ri no ri ruta thirikari mahetia na keho ngidona kwandikita SMS akauga atiriri nita mungethaniro uri heho muno rukugu o mundu arageria guka thirikari-ini haha hari na mwaki na haha hari na hi kindu mundu angikia kanua hau niho horori atanathie hau ri at least mundu gwitwo muheshimiwa kanini kega ni aragia maundu maingi no ni at least ni aria mugambo mo wa momuthi the development area nene muno tuonire hindi ya thirikari ya Kibaki ni hindi ya Grand Coalition. At least that is very true. Na uhoro wa kiria ri wa opposition ni gwika atiri gutwika ni athie mwena uyu ngiri it is very dangerous for bururi tondu tariu kanini kega arari na cira wa cukari na kametere ya cukari na riu nginya umuthi uyu tutimenyaga kana ni kopa turanyua kana makiure tutiyo kuria cukari ucio wathire ni tondu opposition itu ni ekire ate ni athirire na kanini yake ya ngiri 10 na riu ndio ni ciganoire no ni at least cira uria twarite parliament no wateirwo na tondu no kore na opposition cira ucio ndungire wekete ndungiathirire no tungira at least tungiramenya uria cukari wathiangire uhoro tocio wa Eurobond arauga na ni mamenyire uria mbeca ciokire ri no moi otherwise auditor general ogire mbeca icio ndoi kuria wenda cio ni ona ri kurumwa report ye no kuruma ni ya Kenya report auditor general oda kidogo koguo ri haya matahu mataramenya kotu na parliament responsible kotu na parliament responsible iretikira kuruta wira wayo wa oversight uria yagirire at least tutingire handu haria turi riu thina uria twina guo ni ati parliament ino no ta ihano executive na niho raigwa wakiria kiuga mona mundu ona mujumbe mugima angiyumiria aberie gukosea auge hatirathie wega ri na isoritagwo and a case in point ni hindi yo ngia NYS ya mbere NYS ya mbere aheshimua aigana ona ta gwitu mari atatu mageririe kuga magerire kuga kota giuga ni na uge oyo na uge we kwanza niwe wale oyo dalua ta gwitu ria marugamire makiuga atiriri mundu akuwe mutharaba wake mbeca icio cia NYS ona ithuĩ tũkenda kũmenya kũrĩa ciekire nĩ maisolĩtirwo nĩ nginya andũ arĩa nĩ nginya voters na nginya ahecimu arĩa angĩ koguo there is a real danger ndacokirio na nĩ ndarũgamire na uma na wakirio nĩwe warĩ ũyũ kwanza nĩwe watetagĩra mĩkora rĩrĩa mathiĩ rĩrĩa opposition yathiĩ tondũ andũ arĩa marenda kũrũgama rĩ
mekaga atä mombanagĩrĩrwo nĩ andũ a kĩama nĩ executive na nginya colleagues wa makarutwo during the inauguration. rĩrĩ Yes. ndona mũcoki handũ na mohoro ũguo kĩhiũkanga ũguo reke tũtemere hanini tũcokererie nĩgetha twarie ciĩgiĩ rĩrĩ tũkĩrĩkia ici rũciũ mũthenya wa rũciũ andũ magathiĩ wĩra atĩa tondũ ndaigua matatũ nĩ ikagoma na kana mawatho nĩ megũbuatwo tondũ ndaigua mbunge angĩ makiuga andũ matangĩheo mĩeri ĩngĩ 3 mathondeke ngari nĩgetha igĩcoke bara ke twambe tũikĩrie hanini.